mugakirania nake hau no kono gwakire atumia ogi me ukuhurithia kuringana na uria ureka mwagira ungaiguaga ati itho wake manini nge narahurirwo ni aici ati arahurwo ni aici aratunyo ngirige ati ni ta ici mamu tondu maramuragia mbeca cia ng'ombe ciha utiare thimo utire mbeca gwikira thimo-ine ati maramumireire haria gakona-ine kihinga-ine muti uria wa mugumo hau haria mugumo-ine akeinuka mathaa make ndu akeinukaga inyarĩo agathi akinegenaga ukori ati ici icio maramuragia atia mbia cia ng'ombe ciĩkũ ndũ nĩ akĩrĩga kwendia ng'ombe ĩrĩa mũka arakamaga okorwo mũrĩ ũgĩ mũkamenya ũcio nĩ mũcoro wa mũka safi nĩ mĩtambo-inĩ ya kameme kau ka mũingĩ nĩngetwo Man Simon nina nĩngetwo Katatu Kĩhomoka the following day ningĩ yake akti ta mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ni na mũndũ ũtarĩ na kĩrĩa kĩratũmĩte ikare mũkenu mũthenya ũcio ũrahĩtũkĩte rĩu ũndũ ũcio no ũgagĩkũgia na nĩkĩo wonaga thikũ ici things have really changed. Yes, usi murekerana nake thairi ne kuhaya nginya hitman. Yes. So that you can be eliminated. Ni ndo akaundu keho. You can be eliminated. Nadu itende. Tene ona maundu matiakoragwo mahano. Asa ndungiguire ma ideas ma muthemba ta ucio. Tene ona kuigua ati he muthuri urahurithitie kana mutumia urahurithitie muthuri wake kuhurithia tu. Yes. It was unheard of. Yes, unheard of. No riu tha ici nyina wa mburu kana nyina ngari ne go conspire. Yes. Na acore na andu acio nao mahuraga arume na mahuraga arume na makamoraga matiagaga. Na ndi mbeca nini muno. Yes. Nowadays. Yes. Girigana. Girimana meri. Kaigua mundu arokire aragutheirwo gate-ini. Yes. Ngari gutire arare na mbia ngari na goitino uyu. Na itino uyu. Nginya thimu yake ndino uyu. Exactly. Kindu maroire no maramuguthire na marathi. Yes. No ru ni maumire riu hau. Makuguthaga na makoya. Yes. O matitikaga riu. Matitikaga riu. Bia. Ona thimu matitikaga. Tiga omwe tu twaiguite watumirĩirwo akaguthwo agithia kirwo makoringaga na magakua toindo nigethe hane riri. Yes. Just a normal robbery hane oguo robbery with violence. Exactly. Now tene ndungiguire maundu mao ningiona mundu aiguite ati ni ukuhurwo ndu tene ungiagire ringi ugituikia ndurainuka tene ri ringi mutumia aku no akubangire o kidogo yo ikorwo ndu tene akaingira andu matiagire na mitaka mainukaga o maguru wakara ohetio kihinga-ini na hindi o by the way urainuka wi muriu mutumia agakira akamenya we ucoka gukinya thaa ithano na by the way no amenya undu ucio wabangagwo niwe na andu wao tondu mukihikanĩtie oro kuu no itura wabangagwo niwe na brothers ciake wakirwo riu ri kata guku ri no akinyaga ithano yegera na niwe na kiria ni kiratuma ona njigue ndina thina munene ri ni irumi cia thia kirumanaga na barabara ekatia ariyo anyua ne gugitwarwo kwa civil ya mbere na ringi ugitwarwo ria keri ugakanio ni civil wagitiga magacoka riu magacokanĩra ũmenye makerana atĩrĩrĩ ucio tutirabatara maũndũ maingĩ ahĩtũkaga thaa cigana inya na nuthu akĩrĩtio kaigua thaa ithano waguthũkagĩrwo kuma kĩhinga-inĩ ĩrĩa gũtarĩ mweri ĩrĩa gũtarĩ mweri waũragwo karĩ ũkũ na ndurahurwo ndu ati tugokira rucio kire geka ni kuhurwo ngundi cia gukumbaru ni na ndondio yes nyahunyu ono kuhurwo nyahunyu yes ukahurwo nyahunyu wega na no igwa muthuri ucio akira ona akauga ni ona ngwenda kuga atiriri ne hindi ndahurirwo yes ndahurirwo na ngundi o ndamithikiriria ri tondu ndakiri muriu ni ndaigua atari ya Kamau ni brother in law ni brother ya muka tondu ndwende hota gukiumania arera wathio mwe tondu aria makuria makirite ona batiaragia ati mundu makaneri acoka ukona mundu ena thongori haha andu aimbite githongori na githukuku na ndodio kuma kwauma
Ona lekinyaga muciĩ thaa ĩmwe. Kana nĩ ũgwetherwo rĩngĩ mwanake ũmwe wa haraihu hanini kana erĩ na rĩu hagĩcoke hagĩkorwo na brother yao ya mũtumia eho nĩ ũndũ wa confirm identity ndũ matigakĩhũre ũrĩa ũtarĩ we tondũ mũkaguo nĩ ũrenda ũrumio. Acio nĩ makũhũragĩra magĩkwaragĩria makĩũragia atĩ ũgũtũra ũrumanaga gũkũ nginya rĩ. Nĩ wetĩkĩra atĩ ndũgũcoka kũrumana ũkĩinũka. Woyaga moko igũrũ na ũgaturia maru. Ingo ndũrona mũndũ. Rĩu ndũrona mekĩrĩte ngũbia iria cia mwana. Nĩciũĩ ĩno mbũcũri. Ĩni mbũcũri nĩcio mekĩrĩte. Ũkarumio wega ũkainũka wĩ mũtũndie no kauga mbu na ũkiuga mbu ona gũtirĩ mũndũ wĩna cuguri aca makiũĩ nĩwe ũgĩtũraga gacĩra kau ũrumanaga gĩconoko watuĩkire gĩconoko thĩinĩ wa mũciĩ ũrĩkũ ũcio na itũra rĩrĩkũ na itũra rĩu makeorganize na reke ngwĩre gwacoka ũgaikara wega andũ ona andũ magĩũkaga tarĩ okorwo nĩ moinũka tuge nĩ ta Ndithemba ũkaigua ũrĩa mũndũ wanyu agĩkũria atĩrĩrĩ kaĩ kama akirire niĩ ira itana mũigua na kũrarĩ 24 ũkerwo atĩ anyuagĩra nyũmba rĩu ũkĩmora akĩinũka genako ke mũhuko anyuagĩra nyũmba igoti akĩinũka arĩ na mĩtĩ igoti rĩinũkĩire kana rĩkabaracwo nĩ ngathĩti na tũrarua ũgariga gwatĩrĩ na hĩndĩ mũtumia yake akirĩte ki ndangĩnyuria ona no ũramũrĩa kana magĩthiĩ thibitarĩ no ũramũrĩa kana mũtware thibitarĩ na hau nĩ aramenya mũcoro no ũhoro wa kuga atĩ na nĩwaigua rĩu kũu atĩ no kĩrĩa tu gukunywa pombe they used to love I think they used to love family the wholesome family yothe mukendana ona okorwo hena mũndũ ũramũhĩtĩria any there mũgacokanĩrĩra nĩgetha mũcokie na mũciĩ rĩu thaa ici mũndũ akiraga toro by the way na nĩ your wife ũgeciria tu no gũkoma akomete na hĩndĩ ĩyo arabanga ũrĩa kũmunya gĩthukĩ nĩwe gĩthukĩrwe kizikiti ayo gũkweheria kweheria agetha andũ anene ũreciria toro arotete mũno mena athuri arĩa 24 arĩkũ ahingĩte ritho guo ahingĩte ritho guo makĩaria na caitani akĩmwĩra harĩa ũngĩgũthĩrwo wega ũngĩgũthwo nendaga suspectwo ũkaringwo wega nĩ anake matarĩ tha na makarĩa kĩrĩa megwĩkaga atĩa mekũrĩaga ũkarigwo andũ makĩũranagia kĩ rĩu nĩwehera angĩkorwo ta rĩu ndaiguaga na gũkũ ũguo icagi-inĩ nĩ ũiguaga no kaigua tũthuri tũru piũ arĩa ũiguaga oru piũ ũkaigua mũndũ ũcio nĩ arendirie mboco kana arendia ng'ombe nĩ arendia ng'ombe aranyita ya mũtumia ĩrĩa akamaga mũtumia agĩũka agakora ng'ombe nĩ yendirio agakora hatirĩ ng'ombe na nĩ wakamaga akauga mbu agathanda mbu igũrũ na tondũ makĩriganĩtie hau na brother yake rĩarĩ ya mũthuriwe akĩmwĩra hĩtiga kuga mbu wakiuga mbu nĩkĩ niĩ ndamaka ndoka ndakora kiugo gĩtirĩ ng'ombe tũkĩrua nĩwe ugire yendio ndauga yendio ndaigua yendio kũithio na nderega kwendia mbembe irarĩ gũkũ ngonia igĩrĩ rĩu mbeca anyua ciathira ithe tiho endeirie ng'ombe ona ekuirwo nĩ mbikabu ndune nĩwe kuire andũ gũtiarĩ thimũ ũkĩũrĩa mũthuri thimũ atĩ ũmũria buroti kana kũrĩa kũngĩ o mbikabu ĩyo nowe mumĩririe aumĩrire nayo atĩ mahiũ nĩ mendaga kumagario na ndarĩ hakuhĩ aca ndarĩ hakuhĩ haraihu ena ngiri ĩtathate mũhuko nĩ cianacio na ndũngĩciria gwĩka mũndũ ũcio ũũru mũgakirania nake hau ona okorwo no gwakĩrĩ atumia ogĩ megũkũhũrithia kũringana na ũrĩa ũreka mũgakira mũkaiguaga atĩ ithe wake manini ningĩ nĩ arahũrirwo nĩ aici atĩ arahũrwo nĩ aici na aratunywo ngiri 2 atĩ na nĩ ta ici mamũĩ tondũ nĩ maramũragia mbeca cia ng'ombe ciha gũtiarĩ thimũ gũtirĩ mbia cia gwĩkĩra thimũ-inĩ maramumĩrĩire harĩa gakona-inĩ kĩhinga-inĩ mũtĩ ũrĩa wa mũgumo hau harĩa mũgumo-inĩ akĩinũka mathaa make ndũĩ akĩinũkaga inya arĩo agathiĩ akĩnegenaga gũkoria atĩ aici acio maramũragia atĩa
tebia cia ng'ombe ciĩkũ ndũ nĩ kĩrĩga kwendia ng'ombe ĩrĩa mũka akamaga okorwo mũrĩ ũgĩ mũkamenya ũcio nĩ mũcoro wa mũka okorwo mũrĩ ũgĩ mũkamenya ĩyo raini nake ĩngĩ ndakendia aca ndakendia ndareziuza tondũ nĩ aramenya atĩrĩrĩ information nĩ ĩrarik atĩ kwĩna ng'ombe nĩ arendirie ng'ombe ndũĩ ndangĩ suspect mũka ndangĩ suspect atakĩrĩ we ũronire ng'ombe ĩkĩendio ona mũka ndararĩ kuo ng'ombe ĩkĩendio ũkaigua matiaranagĩria na mbura yake ũrathire kuga atĩ nĩ arendirie ng'ombe ũkaigua atĩ nĩ aratunjirwo mbia ukaigua heni harĩ na ngiri 3,400 nĩ cia aratunyirwo mbeca icio ihinda rĩarĩho ukaigua atĩ ngiri 3 nĩ cia aratunyirwo ta ngiri 100 andũ makamaka eni no ti ĩrĩa nene yakĩrĩ ya ciringi 200 nĩyo yarĩ the biggest denomination koguo atunywo ngiri cigana 3 andũ makamakai mwacoka mũkaigua hau inegene na mũkamba mũgabũroti agĩcirio ũrĩa gũcokia kĩ agacoka mũciĩ na agetha mbia akagũrĩra mũka gacaũ arĩithagia amũcokagia wanu athuri a hĩndĩ ĩyo nao wĩna mwana ũrĩkĩtie wetagwo Amina Amina ndore metagwo Amina rĩ kaingĩ na kaingĩ nĩra makoragwo mathomaga ndini cia Ũithĩramu na ithuĩ Amina nĩ kuga nĩ na nĩguo gũtuĩke guo gwatuĩka guo no rĩu ũyũ wa mũmbe rĩ aigĩte nginya ũhũ nĩ mambo na mapenzi na gĩthagathago kĩrĩa gĩkoragwo gĩ thĩ ĩno kĩrĩa mũico wĩragwo nĩ ũkahurũka mahinda meka atĩa makinya ndũkaigua maũndũ macio ma ndigano ma wendo makĩ utakuwa too quiet and waiting to go to heaven or hell yes wende uko matendo yako ya hapa duniani tondu ndu magiaga ari angi muno muthuri rigite kunjira ati muthuri no anake waya rika riretwo reke ndimete ti Gen Z erigucia ni millennials yes and he's married with one mtoto and then no andu makoragwo na maundu maingi muno andu makoragwo na maundu maingi muno let me tell you na ndi kuri andu tu mundu okiraga tuo ageciria guthagathagia andu kiundu kiho by the way riu ate rocine very early in the morning mutumia wake ri agitumirwo kindu gitagwo message ni thimu ataramenya ni mundu atoi na agikimwita nginya ritwa riake ria githungu na agikimwira na ruthiomi ruru rwa githungu uria mwendete na uria muonaga na riria meriganite na uria maundu makoragwo mega riria muonire ndaramenya no anyita na mutumia ndareka atia ndaramenya no na atumia tondu no yekarume murume uge receive ka message ta kauri ugatharagia immediate tondu amenya ni mukoro ri ku saitani arahura amenya kana kuririkana tararika ndo amenya no ucio hena ihinda rĩu rĩa kwamba agwĩciria hena chance ya gwĩciria angĩkorwo rĩu no mũtumia angĩona message ĩyo ndagũtindanĩra mũtumia no agĩgũtindanĩra tondũ kaingĩ na kaingĩ rĩ matirĩ maũndũ-inĩ marĩkũ macio no namba nene ya mĩkora ĩrĩa ĩkĩrĩ o gũkũ nĩ ghost na mĩkora ĩngĩ nayo ũtamenyaga saitani arahũra mũkora ũrĩkũ nĩwe warahũka rĩu rĩ mũtumia akĩmwĩra atĩrĩrĩ na nĩ waigua nĩ rũcinĩ akĩmwĩra and it was on a Saturday morning and they were not going anywhere akimwira akira muthuri wake atiri bona huyu sasa mimi hata sijui ni nani ebu soma na akimurengera thimu yake atia athome na akiweka atia agithoma murume out of curiosity akimwira atiriri ketuhure hura na wikire loud speaker insecurity loud speaker ndagwirire kihiko kiigagwo ni maundu ta macio ndimo magituirie
Icio ndicio irio cia kĩiko. Wanyita. Akĩmwĩra katia. Hũra. Na wĩkĩra kĩ? Loudspeaker. Loudspeaker. Yes. Ũrĩa wĩna kũndũ na ndekwa kuoya. Akĩmũria ni nani? Akĩmwĩra rĩtwa rĩake. Let's take for example ni John. Akamwambia ni John. Mgani? Kuna message umeniandikia. Akimwira si ni John. Kwani you don't remember me? John mgani sababu unaona ile message umenitumia? Sinajua na sinwe nimetumia. Mimi sijui ni John mgani sasa, hebu niambie. Ni John. Ni John, naishi hapa Kawa West. Mimi sikujui na hiyo message sidhani ilikuwa yangu. Lakini ni wewe nilikuwa naandikia na ninakujua. We katambe. Osio koma nio akimwira atiriri. Akimuria riu ri. We njira atiriri tuonanire ku. Akimwira atiriri unakumbuka ile harusi ya nani? Ya mtu fulani riu. Akimwira unakumbuka ile harusi ya mtu fulani? Si unaikumbuka? Riu nake mutumia akiririkana. Tondu na murume akiri uhiki-ini uriku ucio nona riu kimwira si unakumbuka hiyo harusi? Kimwira akimuria atiriri unakumbuka ule mtu ambaye walikuwa wamekaa karibu na DJ? Riu no uririkane. Acha. Akimwira huyo mtu ambaye alikuwa na t-shirt ya red na jacket ya nini ya maua ni mimi na ninaitwa John. Na tulikuwa kwa group moja ya WhatsApp. Yes. Na nilikuona. Na nikakupenda. Sistahili kusema nakupenda? Talero usire. Bora wadia na bodo kasi. Koguo tondu mutumia kinya mutheni aramenya mari nake uhiki-ini ucio na matwaranirio uhiki-ini ucio makeinukania koguo na mutheni ndaririkana mundu ucio ikarite ha DJ utakiri mundu ndaramũririkana we ucio utire mundu ndaramũririkana we guthiete kuona DJ kana guthiete kuona uhiki mutumia gucoka mwire ona ti uria urahura kinanda ni uria mariganitie na hau ikarite haria DJ ana mwako wo muthiru kana iri athe bari group rimwe ya WhatsApp. Iko na manage. Ya WhatsApp. Hau ni hakujire ki? Namba. Hakujire namba. Yes. Akimuria sasa ulikuwa unataka nini? I just wanted to express my love for you. Yes. Akimwira I'm married. Sina na ninajua. Si hata nilikuona mlikuwa na bwana yako. Ninajua. Mwambie nakupenda. Ambia huyo bwana yako, mwambie nakupenda. John anakupenda. Mwambie John anakupenda. Osio atio ile thibwa kamwera kubafu muthe ama undu tangitegerera wewe kubafu unaamkia mapipi za watu kuambia asubuhi unapenda na atena ndego tiga asa no guthira mbere kuandika SMS asa no tiguthie na mbere kuandika SMS akimuria sasa kwa nini unanitusi kwa nini sasa unanitusi? Kwa nini unaniita kubafu? Nawezaje kuwa kubafu na mimi naandikia bibi yako kumwambia nampenda na nimemwambia hata wewe akwambie nampenda. Sasa hapo ukubafu inatokea wapi? Ukimbuya hata. Ukubafu ni hiyo kumwambia ati nampenda. Ukimbuya conversation iteo ndukaragia thina mbere muno. Ndi waguo wita mutumia kumukirira loudspeaker. Yes. Umulia Mama John. Wewe unampenda? Wewe unampenda? Sasa nampenda hata unasikia simjui nampenda namna gani? Haya wewe umesikia upendwi? Umesikia upendwi? Tawako ni tani ugo no kuingia mwirire. No kuingia we Wamburu. Wauga atia? Arauga ni arakwenda ai. Urona atia? Wakenjuria ndirona ati waithe tiga gutiga ndiru nake tondu niona ni mundu itararirikana ithe ndwaiguana ni ri arauga twonanite ndwenda kiri mundu ungi akionire kuu angienda tiga we mukinyanitie ku no nginya urere haro mukinyanitie ku urenda kanja gakurakara ndukainduke ela wakoro gudu gucoka mucio cio akuri okamwira atiriri mwanaume anawezaje kuwa na audacity
ya kuku kwanza mpaka anajua umeolewa. Na kwanza anakuambia nikiwa uniambie ati anakupenda. What is that? Yes. Umempatia reason gani? Ni nini alikuwa anaficha? Umefikishana wapi? Niko na Friday waini. Friday waini. Watoka kumate. Na bodo akulia ona atakuritie ukamwira na mwendwa. Na mundu ramwenda. I'm telling you. Na kuri andu tu okire tu. Okire tu. Guthakathagia andu aria angi. Ni nithiti agwirire ndie he mundu by the way wahuragira 11 rucini. Yes. 11 kiroko. Sharp. Yes. Na nwe guko kuri ogukiru. Koguo thimu ona gikorwo ina volume nini atia no ire igwika. Ukaigua man say more. Yes. I love you. Hata sijalala kukufikiria na akarenga. Akatika mukura. Akarenga. Wamo wale ndage ya thimu. Yes. Ekubau. Ndage ya thimu. Yes. Ucoke oigwithio cio ngio muigwithia tiri. Mundu cio ndumui. Ala mutire mwaria. Wala nduramenya no. Ate. Rena bota sevete. Orera u. Save number. Katambe. Atiga kia mwaki. Ndage katia. Na agakira. Na atika kuya na mbeo akanina kimbia ta igiri. Akahura nengi. Yes. Ndio ona nwariganirwo. Riu kinya akinyo koria tiriri. Kwa nini ana insist? Yes. Na kwa nini anapiganga hiyo masaa? Anajua ni sababu kwa nyumbani. Si umemwambia apige hiyo masaa ndio nisikie vibaya. Ulikuwa unafikiria nimelala. Ulikuwa unafikiria nimelala. Wewe ndio unamwambianga Saidi atapiga. Lakini of all the things ambazo unaweza nifanyia. Mwingine toka mwingine ya bedroom. Of all the things ambazo Papa Buru. Of all the things unaweza nifanyia haki. Ni kunidhararisha. Kwa wanawake wengine. Yes. Ati wanakupigia simu saa 10. Saa 10. Nani hufanya hivyo? Saa 10 ya usiku. Wakirama. Bado ina beno ni ao no. Wewe wa muhurira nginya mathaa maya mangi. Ukimenya no. Kambia gwetha borithi turako. Yes. Ya ukaja gwetha borithi atia? Aturako. Na agaturako. Ucio akumenya ni mundu ina gukunda dolari. Wathi wa muona. Ururagia meroni ri. Wathi wa muona kamuria tiriri. Na kwa nini unafanyanga hivyo? Nasikia gatu roho yangu. Ndio kijua ngoro yako yaiganira. Usainiona? Hapana. Unanijua? Hapana. Na pona unafanyaga unanipigiaga simu saa hiyo. Aki mimi nikukupigia huwa tu siku yangu inakuwa blessed. Hata biashara tu inakuanga tu poa. Na kaanga tu nimetulia. Sinaanga hiyo mambo ya kunisumbua mimi nikishakupigia. Kaigwa yeye akuria riu sasa umesikia sasa huyu utamfanya namna gani? Unaoka hugoro kolia nyina waburu unataka tumfanye namna gani? Wewe fanya vile utafanya na yeye, si wewe ndio mnajuana. Hau. Ukamboria tiriri. Ndarete kia mutio yaine. Ukwenda kwa atia? Kuinuka ukaigwa ikura. Watu wana kishetani. Shetani tu anajua tu kumharibu maboma za watu. Sasa kama huyu alitoa namba yako wapi? Niambia utu kali mozivu. Sasa kama huyu alitoa namba yako wapi? Aigaga nimekutambua na nimetambua ya kwamba aria othe makurumagirira no thingu andi ateti theru anduru wa matiganiria kuma ndirio munini nimekuona. Yes. Kona mawiko ma Ngai. Yes. Kaingĩ no gwĩtambũra tutagĩtambũraga tondũ ningĩ ũngĩtuĩka atĩ nĩ wagĩcukumithania wecukumithania tũrĩa tũrakĩonaga hau kabere ukahaka mwarimu mwana waku akanyita ugacoka watwĩta igongona rĩa gũcokia ngatho akoya gũkũ TV-inĩ na magathĩti-inĩ akaũrwo mabica kũu
And we know what used to happen. No, that is a story long gone now. Atiriri. Yotai kiugale utaimagine ro gucoka kiuga ati haha ati ati nona wena igongona ria gucokia ki ngatho ria gucokia andu maturamekaga iundu funny maundu funny by the way you know we had a kanitha-ini kwa jona ringi we development committee kuria mbere na no we to maundu tire wikaga tondu ringi wandikitwo thirikari ni mbeca cia gwitiko cie clean we mundu wa under the table onendo kaka ndiru kau nigetha kahituke nduki nguthe ngudi yanda atiriri na guku rungu kurathi atia ugecaä na haha na gå kå rungu ekindu roya of course acoka goko karuga mukaciruta ugacoka riu ukagura mataka ya njeru njeru cua acoka geta mutungatiri okia mirathime andu ni jokers and you think that God is not seeing whatever you are doing no kwani andu mekaga ni matuire uguo especially andu aya atu maundu twa hearing there ona ukigotha mundu mumuguthe wega biu mumutumbure kana muiyero riene na mwendie na mbeca icio urathie kuhotha andu ni majukaga muno kwi magongona maria twitaga ma mundu wetagwo uria ma Kaini maria Ngai atekaga atia atamukagira from the beginning tondu ni magongona mahinga ma andu by the way matamui andu matamwendete na andu mekwenda kuhinga andu aguku thi maitho monani ria mari sawa na ria mariega it happens by the way na nikironire ona kaundu gaka karambira gukaga makanitha kwiro matige gwita ateti maharambi tondu mbeca icio kaingi na kaingi itikoragwo cie theru ti ati mundu na mucara wake wa kuriho okonde kuria mbunge ati aroya guka kare kwi andu maringagwo ngundi na ta 10 ugigatuka ateti or mariga wo guri taiko agakorwo haria undu akurigana haria rutaga wira akoragwo ikarite uguo ni aramenya akiuga next orothie kuria maceceni tutekwenda gutinda tukiaria ko andu mariganaga ngudi kou uiguaga ona yogathie oigete guoko wega nigetha nayo ukiingira kou ri kindu kia mbere nawe ni ngundi yaku ni ngunje rirago uria uguthie kuona tondu gwika atia urenda kuingira wabici ino na urerwo handu ha uingire murango uyu wabici ino ri urerwo wambe uthiuruke na hau thutha uthiurora wabici andikitwo ngina andikitwo ngina uthi waingira kuuria mundu witagwo ng'ania bas ucio nange ukoraga ona ni arutite cati akaiga thi etereire ngundi ati warikania nake riu ucoke uke amuringa ngundi maundu maku raini ikahinguka ni riki nae na rikiki raini ikahinguka jamu igeka atia ikahinguka ikehera uguo niguo and you see the most unfortunate thing na hano jugaga ri you are there still gwiti uria wi mwega na we no wina guku uguo maundu maria wikaga no ri macio mothe no uhithe Ngai no uhithe andu aguku ndugihitha Ngai na ndangura magongona macio mothe ni magongona maria metagwo ma Kaini ndukiamukira indo icio muthuri no korwo athi ningi no cio urathi gutwara aria mbere ya mathabahu ngera mutungatiri oke no kia cirathime kugona kabongereire uganda nada ona kabori igogona ndu natwarira Ngai waja Kenya ino andu aingi aria me thiini wa positions of responsibility mathitwarithagia wega na nikio igua gwitindo hingo ciothe gukiaria uhoro wa corruption gukaria uhoro wa bribes kuria mahaki ona maundu macio na mahaki macio macoka na ndio gwaka kanyumba wega na ukarikia na mahaki thitiguo gagu aguikaraga ukarikia wega tu na ukarikia 90% ni haki wacoka ugeta muve agoka kuu na mathangu na mai ma kurathima tindi akihura kuu macio ni magongona ma Kaini muve andari na uru we tonda kwe kuria rutaga mbia ciaku oraga motige diga na maundu macio akana uingire tu no ni uramenya ukirakirite ukamenya hena cia ng'ania wako mugu warora iguru ukona gypsum ya ng'ania waringirwo ngundi anda ya 50 ukiyukira gypsum
Ukona tairo icio ukona tairo kana he mundu endaka undu kana endaka kuhitukirio kina yes akindigira meri agutigira meri icio tairo ni ciake ndio kihura thimu na muroka rucio tondu we witikitie na principle imwe yes ati barathi ya ngano ndio hagwoki kanua ndio hagwokanua bathi ya kuhura that's your principle irumaga rera etindaga akiriguo ndio giki atia oka kihorero uguo thira no ucio riu uhingo ucio niguo muru na niguo tutuirie ndio tumaga Ngai akarakara muno na niguo ona andu amona magikua ona mena mbia ihana ati ukona marakua na ruo runene muno yes tondu Ngai nake ndekaga atia ndehingicaga na nä kwä rä two thä inä wa Galatia 6 you can never mock God Ngai ndanyå rå ragio no å guo nä guo tå tå raga tå maå ndå hiarethea twakå nyå rå ria twakå nyå rå ria Ngai må kagå tha må ndå na akambata kwa mwene må gatigwo må kä rä a tå indo tå u andå manyithanginya mburoti cienena magathiä kå rä a makaithia bairo kandu rwaigua ndeto ici atä bairo cia må gå nda nä hiagwo na ikagarå rwo ikagarå na makendia na å gatemengwo na må ndå ogeka atä å kendio na ithuä tå gagwä ta harambä goko gatå gå tha macio matatå ndå nä kä å reka kå nyå rå ria Ngai ndå ikarä ra mbia ciaku å rä ndå rangwä ra Ngai nä aracibatara ciothe nä ciake na indo ciothe nä ciake ndå ikare hau wä ke atä å rä na ciana ciaku weterere ituä rä a kä rä a Ngai rä a må thia mbathä å cokaga kå igua andå gå kå no ririkanagia acio nä o marä ire må gå nda wa ng'ania må ndå å rä a watå raga mbara rä rä o marä ire nä o matinangirie makä wendia nona ciana ciake nginya itiagairwo kä ndå ekä rä two ihua rä a chief guest kanitha-inä yanyu nä må raka kä rä a nä må raka horo kana indo iria ciakagwo nä må ragå rä ra må tungatä ngari nä kä rä two kä rä a chief guest må gacoka må kaigua ngari nä yo rainire må tungatä ri wanyu magå rå må ragie nä kä må ragie nä kä asante sana na njä ra ä no tå menyerete ya gå thaithana igaga ciake nä wo nengeranie tondå nä ngä rä kirie wä ra nä rutire wä ra rä give me my money na kongerera kaugo aciätaga indo nengera indo ciakwa nengera mbia nengera mbeca na kaå ndå gaka Ngai akonete tene må no by the way tene piå tondå ona å ngä thoma ibuku rä a I think it is in Deuteronomy 24 au guo ta ungithie kuma muhari wa 13 kana 14 ni ukora andu Ngai arĩtie ũhoro ũcio na akauga atĩrĩrĩ we wona warĩkia kũrutĩrwo wĩra rĩ ndukareke ona riũa rĩke atĩa rĩthũe rĩha mũndũ ũcio wa kũrutĩra wĩra gũtigakorwo atĩ kanyamũ kau ũkũmũrĩhaga kana mbia icio ũkũmũnengeraga rĩ nĩcio ekũrorete igũrũ na nĩcio ekwĩhokete na rĩrĩa arĩtuĩka atĩ ndũnamũrĩha agĩe na gĩthagathago kĩa ngoro rĩ aya kũrĩrĩra Ngai wake nake Ngai wake amũigue atue kũrĩha kũu kana atue kwaga kũrĩha kũu rĩhia rĩu harĩ we ĩwe ũkaguo kũrĩha it becomes a sin so it's something that was for a sin a long time ago is only that ithuĩ na ithuĩ nĩ ũgĩtũĩ ũikarĩte na tũindo twa mũndũ amwe nĩ akwĩraga gũikarĩrio ti kumwo karĩ thirĩ gatioraga mũndũ akenda gũgũtunya of course amba gũkũhũthĩrĩra thimũ na rĩngĩ na rĩngĩ by the most unfortunate thing nĩ rĩrĩ nĩ harĩa ũkoraga atĩ mũkũrĩhi rĩ from the word go nĩ ekũmenya ndarĩ kũrĩha hau nĩ haturaga mũndũ mũno from the word go nginya na mwarĩkanĩra wega nginya na mbagĩini na mwarĩkanĩra mbeca ũrĩkia kawĩra kau tũkũrĩhania mbia cigana no nĩ atigire agwĩta karimũ na ngoro karimũ nĩ ũkũrĩmwo
ukehurithania ma wina kindu gitagwo witikio ati mundu uyu muico no arika atia no ari kuriha ugacoka riu gakinya ni ithaa wakimuhurira gitonga mudosi izawangania ni twarikia kana ni ndarikia riu hau ni hori uhoro wambagiriria tareke gwite kegwite oro riu kegwite ndeka igire haraka msamani ni kegwite I'm calling I'll call you bas igona 11 etha 11 arakwira mcemanio-ini na ti mbeca maringi ona ringi ciena kuria iri mugukivatanite mugukirihanĩtie handũ gaumiria mbere yo ri ni ukumwira thimu-ini ukumwira riu we ndigithia nyamu icio ndigithia ngoma we nengera indo riu ahota gukira ringi ukiona thinacara ni yakinya ugikinya hau riku hakumwira uguo ri ni haria tugaga alikuwa ameshika mori ama amepanda mori ati we wi murakaru ni warakara atondu wari ringi ni umwitirie na kaingi riu handigithia ngoma ri hakoragwo ona ti muthenya oro ucio ni hakoragwo ringi ona ni akuhoreirie thimu the following day wa muhurira arega kuoya wamurira na thimu ingioya aigua niwe akwenda ke ngugwita na wamwira atia arendigithia ngoma we nengera indo tondu ni kuri andu oru na ni kuri andu oru by the way they just make children of God suffer for no apparent reason na tiete ndingi ndari mbia pesa akonayo no agakira ageka mathabu akona we is like you don't need that money ndimenyaga thina wa andu amwe niki is like you don't need that money na nwe hurithania wa murutira wira we tungumania piu wa murutira wira no riu no hakiri andu angi nao magikoragwo magiukaga thiini wa group oro ino category oro ino nake ni mundu wa hianyu ahura hianyu na ni mukurikanire we nawe wathie wa ceci wira wona wira uria aruta na no ekwenda nake gukwira ndigithia ngoma ndengera indo mukurianitie 2,500 no uria wona aruta wira uria aruta ni guthikania mahuti uguo tiguo mukuiguithaniirie tiguo mukwikite atia tiguo mukuiguithaniirie oko ni taria makaga ni ugakora mundu ucio by the ndana gwakira uria ukwendaga ukwendaga gwakire giti agwakira na muti uria utari guo na no arakwira mutigithie ngoma na no arakwira ni kuri andu makorwo mekira thi kiu ati they will never do to your expectations but still they are there claiming they need that money otigira wera mundu jimbira hana na no uria gucimbagwo oka na icembe athikania ria wega akwira ati ndi arikia wathie kurora wamuria Kamau wina maguko ni gucimba ni ona nginya ona ndigetira nginya mundu twagicimba nake hau turabandite tuguthie thiko igirirwo na ndutire muthenya umwe ukamuria na riu ngoria atiriri riri tirio thikanitio na rimwe by the way ona tihutie ni ndu tukirikanire ni meni o gucimba tutinarikanira horo ungi turarikanire njimbe ukamwira rihi tutikurekani tiguo gwitagwo gucimba guku gwitagwo guthikania na tiguo tugwikite atia tukurikanire ukaigua ngora urenda kundunya riu no wasira riu kundunya riu ndagikeno ucio no wasira riu augiko mukurikanire 25 no wasira riu kundunya riu ukamuria riu ri twari uhoro wa mari guku ni kuruta wira na njira iriku guku riu undi atia niguo aramwira undi atia riu no getana ogeta mundu ungi hau itha wa ng'ani wa macaria toka agiuka ukamwira riu ri turikanire na Kamau acimbe mugunda uriku uyu na twathimana haha nio tuthimanire na riu taitandorera uria ekite atia acibite akarora uguo kona guthakiria uguo na mateke ona tikemunye okona kirugamite uguo ukaigua Kamau handu haha wira ndirona urutite ri ndurutite wega ukaigua itonga ici ni mwamenyerire kuiyaga thini na tondu kurikanitie 2,500 ikanie ngumunengera 1,500 ne thanjatha mundu ngi wa ukarikia wira ucio ukaigua iga ona icio njia ndunya acio ndikwenda ndunya nacio ndikwenda na inyue Ngai ni arona iguru au akithau athia gaikara thi agafundia gathigara erugura mutira icembe yake
egukura muthira icembe riake ukaigua oria atiriri waiga Kamau ndũkuoya 1,500 ndikuoya tondu uria turikaniria ko ndanengera mbia ciothe ona icio ingi ndamutigira ni andunye onacio ngumutigira Ngai na inyuĩ nĩkĩo mũkona ũrĩa mũrĩonaga mũkũrwara magata inyuothe na mahoha atiganĩrie irumi mũtigira kĩrumi ũragia magũrũ macio tiga ũguo athuaga magũrũ macio matirekinyũkagia nĩ andunye na ndigũcienda na ndainũka na ndiracienda ndigũcienda akondaga na ngera mbia ciakwa ciothe ndikwendaga nuthu akaigĩrĩra icembe haha nĩ kumĩra rĩu araumĩra nĩ gũcomoka aracomoka agakinya o harĩa mbere ũkaigua ehũgũra mwaiga atĩa rĩu ciana ciakwa igakue nĩguo mwaiga ta inyuĩ ta mũtaciarĩte atĩrĩrĩ mwanake ndakwĩra okorwo nĩ ũkuoya 1,500 woe akorwo ndũkuoya ũthiĩ kinyia 18 ndigũtirĩ kĩndũ ndĩrongerera kinyia 18 ndirongerera kĩndũ okorwo nĩ ũkuoya woe waitha wa Monica kinyia 18 wĩra ũcio no ndĩũcokere arĩ niĩ rũciũ aca ona ndikwenda ũcokera ithe ndigũkũhete ihinda rĩa kũũruta wa kũũruta nĩ moko marainaina kĩrehe tu nĩ moko marainaina ũkaigua atĩrĩrĩ atĩ waiga ndũkuongerera ikinya 18 ndirongerera kĩndũ kĩambe ũrĩa icio kũnengeraga nake Ngai no egũkuona ũmenye Ngai nĩwe mũrũmbũiya wa thĩni na arĩa matarĩ hinya ũthiĩ na mbere gũtuĩkaga ũguo twĩkaga o gũkũ nawe ũrĩtũrĩkanda marora mawĩra ũrĩa makũrutĩire Ngai athikanirie ria atĩ ona hagũka mũndũ ũngĩ ũrĩa ũgwetha agũka arute wĩra ta ũrĩa ũcio aruta mũndũ njũĩ wahete andũ akawĩra atuĩrwo thara agĩcoka akĩnjĩta akĩnjũria Simon na tondũ nĩ nyonaga wĩna kabikabu hau rĩ ndũkĩoka nguĩre kĩ gathara kae hau ndĩrenda gũtwarĩra tũgombe twakwa na niĩ ndarĩ na kawĩra ndaruta ngĩmũria atĩ we ndũthiĩ ũke ũthiĩ nayo ũcio warĩkia ũndehere akĩnjĩra yaku ndingĩhota gũtwarithia we ũkatuĩke atĩa tũthiĩ we nũĩ Saturday nĩ tũkonana arĩhaga na njohi maguta ngĩmwĩra tũthiĩ arĩ na anake ana nĩ warĩ nao na nĩwaigua nĩ mathaa rĩu mathaa cigana nĩ kĩndũ mathaa ma 5 hwainĩ hwainĩ anake mamũrie nĩ matua nake amera atĩrĩrĩ maumĩre kĩrĩa megwĩka nĩ megũtũngana mabokere meke atĩa atwarĩre ng'ombe haya tũgĩthiĩ na nĩ tũgũkinya o hau ngĩrora ngĩgonania njĩra atĩ kaya matuire thara ũigana atĩa ngĩmwĩra tokorwo nĩ ũrũkĩmerire matue kĩnja ngũmerĩte matue pikapu ng'ima ya thara ngĩmwĩra rĩu tondũ mathaa ũguo mathiĩte rĩ niĩ ndihota gweterera na ngari ĩno ndĩonaga ũtukũ reke twĩkĩrĩrwo kĩ thara ũrĩa wĩho nona haha kongo-inĩ gakoragwo gekĩre ũguo na nĩ pikapu ĩkuaga ĩgekĩrwo mĩtĩ ũguo gathara gakinyĩte hau anake ana ngĩigua moria atĩrĩrĩ tũkũrĩkanĩire mbeca cigana makĩmwĩra o mũndũ 600 gaka 600 makĩmwĩra mũthee tũkĩrĩkanĩire makĩmwĩra na nĩ mwethire mĩtĩ akĩra ngĩgua morani atĩrĩrĩ ndũngũ we nĩ wethire mĩtĩ rĩu nĩ ya gũthecerera nĩ anake ndũngũ we nĩ wethire mĩtĩ ngĩgua mera ĩno ĩtagĩethagĩrwo mĩtĩ na ĩkuaga ũguo kĩmera ngĩgua mera ndĩrarĩho mũndũ ciringi 300 ngĩgua kamwe karũ gĩakoru akiuga atĩrĩrĩ no ũrĩa mwamenyerire gũtunya thĩni atĩrĩrĩ ngĩmũria atĩrĩ cuarĩ kwaria ũhoro wa mabiũri gaka gathara ona iyũmbũkĩrora ũguo andũ ana 2,400 na mũthuri ũcio still nĩ wagũrĩte
no agurite ona gutwithia guko kwina goro nginya gukira thara uria kigurire kuria agurire no reke ngwire muico marihirwo macio matatu matandatu ucio ni mwega ucio ni mwega anjirie ndegutigirwo irumi ni anake rumana ina kou saimoreke tutigũtigĩrwo irumi nĩ anake ndũngĩruta wĩra agĩcoka akĩmera na inyuĩ inyuĩ ndakũmatigĩra ikĩrumia rĩwe na inyuĩ inyuĩ wĩcia ndarĩkirie hau nĩgwaigua ndigithia komarĩ nĩ mĩena yerĩ ndũgĩcia nĩ mwena ũmwe nĩ mĩena yerĩ wĩra mũndĩ ndĩkĩndigithia ngoma nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩte haha we Kacigani muthenya mugima ũũ haha no hawatinda muthenya mugima norauga atĩ ũnjetereire ngũrĩhe nake akwĩra ndigithia ngoma nengera indo ciakwa naũkama ndigithia ngoma oi mũgatiganĩra kĩrumbi mũrĩerĩ ndoĩ andũ aya we andũ moĩ wega we wendaga kũrũgamĩrĩrwo waikara hau amundia thigara ũkamwĩra mĩthime twambe tũrĩkie wĩra owaikia macembe merĩ ũkehanda na icembe ũguo ũkĩgucagia thigara ũgacoka ũkaima hau mokĩraga agacoka akaima hau ũkona agĩra maĩ makũnyua agoka namo na mũtũngi na gĩkombe akaigĩrĩra hau wahũra macembe merĩ agathiĩ maĩ-inĩ agoka akanyua kuota ya gĩkombe akĩmera ambatĩtie mbere ya ĩna makinya merĩ agacoka akwĩra nengera indo agĩkwĩra tĩri wa kũu nĩ mũmũ mũno na icembe rĩu rĩtiuma rĩega. There are so many things and so many excuses. Yes. Ona he mũndũ ndahete wĩra ndirikanaga hĩndĩ ĩmwe tene ndamũhe wĩra na tũkĩrĩkanĩra na niĩ ngĩthiĩ ndoka rĩ ngĩkora mũndũ ũcio ndarĩ wĩra ekĩte atĩa arutĩte nĩ ũrĩa njĩrire Simon is stress. Hakimi nataka hii pesa yako lakini ile stress niko nayo. Wewe ndigithia ngoma we. Ile stress niko nayo.